Ruri wa Kikuyu online media na gunyite ugeni muthenya wa umuthi turi na mugeni wa mwanya na wakigwa ni mugeni wa mwanya ukamenya muthenya wa umuthi gukorwo gushashite gushasha muthenya wa umuthi turi na King of Kigosho na tiogetiga ni Ngaruiya Junior tukite kwaraniria nake tumenye ihi thabarī yake igikoretwo ihana atia agitwitagira Kigosho muthenya wa asadi jitikiria ndimunyite ugeni King of Kigosho. Yes, kwega muno mwega muno ngakena muno ni gukuona tutikire thayo ni na Jesu ti mwathani niguo luku unaona umepiga sana tugeretie ndio wa hinya wa Ngai na gukihotithio ni mwene nyaga nikio twiha niguo yes ii mundu raturori rita ria mbere atoi Ngaruiya Junior ndo ukumwira Ngaruiya Junior no Ngaruiya Junior ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani kuma guciarwo tonda kiambia kuina ndi munini na Ngaruiya Junior still nyacokete guka kahana te muteti no ti muteti kuga ni muteti no ti muteti theria hau Ngaruiya kuga ni muteti na ti muteti ni tondu wa gukorwo ndi na teti na gucera na teti na mucera na mukundu akundu katake niguo so no ndi agithiki kundu kaga yes hihi uri na matanya ma gukorwo kigira thini wa politics kana odo ni kwirehe wirehaga ugikerehe ri Ngai arogoco ugikaga ri sisi tunaendelea na kuimba turonire urari MC wa igongona ria our president no nyende kumenya we uri ta muini mugikuyu ri how was the experience na hihi no watanya gukorwo ugikinya handu ta hau one no gwambirie gucokia thutha ni thini wa kioneki giakwa ni undu wari kioneki ni giakwa kuma ndi munini na actually tumundu tuingi ndanarota ndi munini tuingi totu ni tukite tukihanikaga gukorwo ndi MC thini wa faction ya mutongoria wa bururi yari desire kwa na tukoretwo na mundu gwitwo ndagitari William Samoei Ruto thini wa siasa ciake ciothe na actually ni twamenyanire nake mubunge kuma hindi iyo ngiuka nyendete uri ekaga so ona magikanyitana na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta still ndari thini wa siasa yo na kindu gietagwo mbele iko sawa still DMC and atwaritwo ni mundu etagwo Mheshimiwa Moses Kuria so tukite nake tutithanitie emurata after that riria twathiururuka tukimwikira siasa aria mabangaga that faction makiuga ati kwanagena magogona maingi muno no ni tukwenda kuona bottom up iyo Ruto gwetaga the bottom utiri ndi Ngaruiya na mundu gwitwo murata wakwa wetagwo Chibukizi tukithiururuka tuthiururuke icoke thini wa igongona rikane andu angi so makiuga no leke Ngaruiya uturatura nake na kuria actually ngwira kaingi na kugu turathiaga gutirare na mbia iria ringi andu mareciragia ni kuriho murariho itoria muinya ti ungijita igongona ria kuria gukurihia but ringi turathia ringi ugekirwo maguta but Yake na ringi ukarihirwo nyumba so gukorwo ndi thini wa faction iyo DMC ona hari kuriho kana hatari kuriho one ikeno kia ngoro yakwa ni giakenire muno na ni ndaiguire wega muno ukorwo ati thini wa ndagika icio ndaheirwo 10 njite mundu gwitwo our deputy president Rigathi wa Gachagua that was my gikeno giakwa yes after he gukorwo gituika MC ri how was life after that position one munene wako gai mambo ni kujipanga ndugeterere ati he handu wigiirwo ati ugekoraho asa handu hothe ni gwibanga still no na riu tukite twibangite hindi yothe ngina ngakinya hau after that now ni gwibanga thini wa position ya ite iria ciekuo utonya thini wa gitikina kurobe gitikina kuga gitikina nikio ni ndirenda nake munene akona kio giaku wanyita kuma hindi thini wa faction ici ngiciothe gukorwo ringi gitongoria tu turari Kirinyaga turuma Kirinyaga ni ithuo cio twena gukwika mbaini ona gukorwo wina munene wi hakui nigetha ikare
o agikuonaga kirike na CS kirike na PS akaririkanaga ninde mwanake wakwa witagwo Ngaruiya no ndungikorwo ati tondu ni ndari Kasarani na nitwekire siasa ujoke njikare nyumba aca kuri andu angi keki ino ni hiu na uki uyu riria turauthuaga ri I think gutiari na andu ingi no riria uki riu utwikite ni wauma ri ndaji gutiri mundu tare gutobokia kiara cune so ngikara nyumba ni ukora kiara ni macunire macuna na kiara ugiuka kana yo mukebe oko akora mukebe niguo waneo so now to me kiria ndireka for now ni guikara uki-ini ukacuna ukahora arenge magicuna tondu nyaingiri mugacuna kina hare mutongoria wa bururi ari ku fix ari murata wako niguo akuna ru ni murata waku wa hakuhiri hihi ngwataniro yaku nake ihana atia mundu gwitwo ndagitari William Samuel Ruto nyumu mundu ra ni nyendete na ngoro yakwa yothe I want to tell you today ni tuinaga na githae mbele iko sawa na ni na githae ni twari na rwimbo rwetagwo twarwitaga sijui ngukuririkania no tuina githae riria gwatwikire ni gwatuka na magithi mwana wa mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndaikaria na Ruto thina wako koragwo ri umwe niä ingĩkwenda ndakwenda na niä aya angĩ makũmena niä ndiũkaga thuru kũmena ko niĩ ndiũ mũramenanĩire kĩ ndiũ mũrahĩtanĩirie kĩ so ndingĩtonya mbara-inĩ icio so to me niĩ nĩ ndendire ona Ruto mahĩtania na mũgathi mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta see to me ona mahĩtania niĩ kũrĩ niĩ ngwatanĩro yakwa na Ruto nĩ ya tene wanyita so riria mundu gwitwa Azimio mabangire aini othe na makimariha tondu aini acio ni manarihagwo wega biu mundu gwitwa Kigia wa Esther mundu gwitwa Ben Githae mundu gwitwa Martin wa Janeti mundu gwitwa Sir James andu acio ni manarihagwo actually wega na ngina nie ngafiri tondu ni rimwe ni turaikara tutari bia nduri ona ki no na guku njari uronekana wina bia nyingi muno na munene wako agakorwo thiini wa bia cia Kenya hihinyitwo muno ni thirikari ni kwari ari mwataragia unaona no aria kuri andu ma sponsoraga ma faction aria ma sponsor ma faction makeri ugakorwo ni matumirwo KRA ni matumirwo CG what akora ndo cimati na bia so now ni twakoragwo tutire riria Azimio marariha aini amwe no ri ongiri to me ngakorwo twina muigai twina thina munene muno wa gukorwo ringi kiria turona bia cia maguta na ngoro cito kiganira ringi mwathie kutus mwathie kutus ribiria wina cio ri nyugure ringi wa gukoma na gia kuria ugakora watigwo na ringi 3,000 kana 4,000 no aya mena guku jamanyo nari marona Ngaruiya akosa wanyita so Azimio ni onire mundu uria wina hinya handu haha ni Ngaruiya na mundu gwitwo Muigai na makigora na magithaitha na makijuria Ngaruiya ungienda atia ngicirio ni itheruri kimera muhe milioni 15 rita ria mbere muhe milioni 15 amuke ni nguma guku murakenda ngikiume kwa Ruto ngiyuke kwanyu na ngitumirwo itonga ciganona ngĩona ũtarĩ itherũ harĩa 15 ngĩmera rĩrĩa ndĩramwĩtĩtie rĩ mbei nĩ ĩrahambire ndĩrenda mũhe kabaũ wathiĩ ũkĩhaicagia niĩ mwanengera kĩbaũ ndũĩ ndĩrenda nĩgetha andũ acio makue ngoro na mone Ngaruiya ti wothĩ kũrĩhwo mbia icio no kumbe kũrĩ rĩ ndarĩ wothĩ wanyita so riria macirehire ngime ndiri he Ruto ni tondu wa mbeca asa ni ni kwenda nyendete Ruto na actually ona arata kwa itonga cia mwena ucio ngimera andu aya ni magire muno ngimera ni mbia icio ndikota tondu ndakirie ngiuga atiri nao yes ni nguoya milioni icio na ni nguthii handu ngure buroti na njake na ni gukorwo ndi sawa no but umuthi ri ngoro yakwa ingira bithi atia tuturite na Ruto more than
4 years njoke ndeka ya mwisho ni ndoka ni ndamukaruruka so tugikara thina Muigai tukiagree tondu nake ngitirwo biari nake Muigai no etagirwo even Muigai nake no eragirwo iria rakirirwo Muigai riri tore kire akiri iguru gukingira so nake nyake heo ka budget nake kaige iguru kiragakwa so ria Muigai ndamurire ni ndiretwo na ndirero nake akijona ni ngwiritwo ngimwera riu twike atia akijare micheri Ngaruiya gutire kuru turathi turaikara guku ngimwera ko tutigana nacio tutigana nacio ngimwera na ndigo ciendaga mwanyita no ta mundu ri nirathi ngaigwa atiri ini riria ndena rio ri inene muno na ngero atiri muturira waku ni wacenjia urona waya bici muturira waku ni wacenjia ngimera no ni ni kwenda nyendete mundu gwitwo William Samuel so kuma hedio ni mundu ucio tutuire tuidugu kumwenda ni nie kuma ngori-ini yakwa tugicoka na thutha Diamond gwe hindi agiukite gwika performance guku bururi-ini na ikona kia kiriho kimanjika kia besha hii inyue murita aini a gospel undu ucio makuru mukioya na njiruri one ni twanegenire na inegene ritu rigikinya thiini wa Kasarani hindi ya Ruto akiapishwo kana kinengerwo thamaki ni kwari ini ere mainire actually ongirora muini wa nja wainire no kwa emwe tu na Tanzania na ria afangi gongana mafangire ri makinjira Ngaruiya we no ukoretwo imuni witu wa bra ciathire makinjira Ngaruiya turendo tufangire aini ere makaina kundu gugwitwo Kasarani so list ya Kasarani ri ni mumeneana no ngiheo watho ronyita ngirwo na ndugatuhe muini ona umwe aja actually ni kwari na ini ta 5 aja mendaga guka for free guka go celebrate ikibidi ikihigwo ni undu wa muini ucio tondu turiria atiriri hwae Azimio egehe muini ucio bicio ciothe na kwina ini a Kenya mafatie kumariha no anyita wakao make Maheire igana ciari bia njega niguo ndagithae makiri na gukwa ngako mafati kuheo bia icio no muini ucio ri okari a perform I think 10 minutes na kineo bia icio akiinuka you understand ni kuona ni Azimio ni mahuthitie muno ainitu niguo nona nikio tuwire ithuiri muthenya wa kwapisha mundu gwitwo Ruto ithu tukahuthira aini aria maritu ungirarorira masuja ino irari ku aini aria marinire still masuja ni aini meho matire ngumo matioekaine no ini acio ni marekondeire Ruto nyimbo magithi studio makirekodi makiina magicikira YouTube magikira kuri guothe mekirire aini acio nio mara performire masuja anyita tini mana perform actually muini we iguru hau it is Musaimo wa Njeri na mundu gwitwo igi aya giothe nyini ara methi so kuonania the hustle nation and the bottom up ni matete muini uyu withi na ni matete aini a Kenya aini ra twino Kenyas nikio giatumire wone kundu gwitwo Kasarani aini acio nio maheo nikio giatumire wone kundu gwitwo masuja aini acio nio maheirwo mundu gwitwo kwaya ya kundu gwitwo Tanzania gitumi kire giatumire tumite ari muini wa nja huthire mari aini aja ni tondu mundu gwitwo ndagitari William Samuel Ruto rwimbo rutu tuire twikite siasa naru and you know no anyita so tungiagire gwita andu acio moke maina actually ndingionekanira ifia ithitiguo so andu acio nikio giatumire tumete na nona riria mokithie kuina everybody thini wa kiharo akimove now so o acio amwe no ithue twetire no Azimio yaitirire bia ciao kuri mundu umwe kuri mundu umwe tutakara ndue ini aya angia guku Kenya ri magitigwo matonokete so now to me ti fair dinauga aini aja kwa guka Kenya kuina Kenya ni thina but haria ringi Diamond etirwo ri yes niwe top kuringana na mumweti niguo ithitiguo no hau amwitira ri gia 9 ta 5 I remember
I don't know he muini wokite kundu gugwitwo Thika ndiye tagwo te ndiari kana ritwa na muini ucio ri arehetwo ni kambuni ina kambuni iyo ri riria amurehete Thika Stadium ni ndaririkana rungu rwake ri ni hari agithae ajosega tutura Samido au wanyita before okine ni kuririkana Petant driving school na oni metete muini ungi kuma nja makimurehe Rwaka wanyita mamurehe Rwaka ri before performe tha 10 tha 8 ri ni twarihetwo ithu aini aya angia guku gwitu ona kuonania kambuni iyo ri ni ra have value aini guku gwitu so ithue twanegenire no tondu tutiakire Azimio ri tugigikira tugikora ngina ini aria mari Azimio ri ona no manegenaga tugikihorera tonyakirihiro na nyathie ri ungiagikire ta kuna riu uri thiini wa thirikari hihi we ta muini uria ukiri munene hitu kiuge thiini wa thirikari ya Gikuyu niki urabangira aini a Gikuyu aini turi one timu itu ya Kenya Kwanza na thiini wa kiama kia UDA na mutongoria witu Ndagitari William Samoei Ruto ena bata muno na iheo na gutiri kindu ki ngoro-ini yake ta talent tigana mundu wa gwite tigana mundu wa uria ni gutiaga kamoga uguo kuhioka uguo keyururie no thiini wa ngoro yake kurigana ni ndimui ni mundu na wina bata na talent kiheo no no ngira ngina factions yake mundu angicomoka na kuna kiheo nyukora arugama we mwene ona akamuhimbiria niguo wanyita na agakenio ni arugihimbiria muthamaki menya na hau thutha ri he kanyamu kangi gucoka ringi ukiguthwo iyo niyo kuma tene ona kuma hindi ya Kenyatta so now ithue aini aria twinao one ni turaninire siasa ithue tutie na siasa siasa ni turekire alafu na ikaisha so now siasa ciarikia guthira ri ithue ni turacokaniriire wanyita tondu ini aria marari mwena uria ri naye mwena uyu ri still twi kindu kimwe ni kuina nyinaga mundu gwitwo Sir James no kuina inaga wanyita but thiini wa aini acio the ndia kumubangira he munene mathi he munene mathi he munene mari na munene twirane industry itu tukumiteithia atia tuguteithia music operator atia nyimbo citu tuguciteithia atia nona aria marari ho na maratuteithia about skiza ni rongereirwo unake mundu gwitwo Ndagitari William na keriu ri erite gututeithia so kire ru ndirenda ni kumanyita mario the tondu tureheririe bara wanyita na utume na kindu kimwe tutwarire munene twire munene atiri ha ni watugiaga sako ici ni citugiaga giki nikio gitugiaga no ngenda gwitikia Ndagitari William Ruto nyendete ini niwe wambiriirie Tamko Sacco Tamko Sacco ni Ndagitari William Samoei Ruto ni wambiriirie Tamko na ambiriria Tamko akimehe milioni ciake igiri agicoka ho akiongerera milioni ingi agicoka nyingi agita ageni nigetha kia kiu gia Tamko kiguru nonyita no guki happen aini igano na tu ni todo wa kuyenda o ene na kwenda kibetiri o ene ri na no wega tukikigiria mundu kuyenda ri niguo makimurekereria na makimweherera nonyita makiambiriria guthi mwena uyu ungi makienda gwika kuona tofia twao na tiuru magathina makamuherera no Ndagitari uyu ri still we mwene ona riria mathite kumwona ndari akorona makorona neta ndari akorona bara nao ona ingia ori ino ya Jamhuri ino ya Masujari marakire kuo niguo nonyita kuga mundu ucio ndari that bare yo thiini wake still we mwene no arenda kumateithia so to me hamwe na mugie wa Njoroge na inya aria turugamiririe thiini wa UDA turenda gucokanira aini acio othe na twaini tunyite ma DJ wanyita tunyite athaki mithako nenta talent ciothe turiukie iheo citu tondu kiheo mandiko mugatiriri ni gigagutemera njira niguo
no mandiko macio makauga atĩrĩrĩ nakĩo kĩheo kĩu nĩ gĩgatũma ũrĩanĩre na thamaki na it is the truth tondũ nĩ tũkĩonete rĩngĩ ithuĩ tũgĩkora ho na ti gũthoma atĩ nĩ gĩthomo aca ti gĩthomo no kĩheo kĩu nĩ gĩtũmĩte tũkinye hau so no twende kũgucia iheo icio ingĩ cina gũkũ wanyita na nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ roka ĩretwo hasura ĩretwo hasura see what ĩno ya Wanjikũ Hasura Fund yes ino ya Wanjikũ ino ya Mama Mboga nwanyita oho still no tugutonyia talent citũ nwanyita tona gũkũ rĩ muru rĩ kwĩ mũndũ wĩna kũu wĩna talent na gũkũ iciri rĩ kwĩ mũndũ wĩna talent na kũu na kamũndũ kau kĩ igũrũ mũno no tondũ gatiũĩkaine rĩ nwanyita rĩu tũgũcaria ũrĩa kamũndũ kau tũngĩgateithia kuma na kũrĩa DJ ũcio wĩna kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngong'u rĩ tũtigĩrĩra DJ ũcio tũngĩmũgucia na Hasura Fund tũmũrehe na gũkũ yes na tukĩrĩkĩrĩria mwena wa politics nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra our president one kĩrĩngira mũgathe tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ wa ũguo Ngai atwĩkĩire number 2 Kenyans nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno nake one niĩ nĩ njũĩ atĩ okorwo he mũndũ ũgũcenjia bũrũri ũyũ no okorwo he mũndũ ũkũ-deliver thĩinĩ wa bũrũri ũyũ actually Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto o hamwe na Rigathĩ wa Gachagua acio nĩ andũ arĩa njũĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia through mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto wa president na mũndũ gwĩtwo deputy mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua so to me kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ nĩ tũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno nake twĩna kĩrĩgĩro kĩnene mũno nake tarĩu ihinda rĩrarĩho ndĩiguire uga about okorwo he kĩndũ ena bata nakĩo kĩa mbere nĩ mũtu kũgũa nao bataraitha already nĩguo ndĩiguire mũthenya ũngĩ uga atĩrĩrĩ okorwo nyingĩ he kĩndũ kĩngĩ ena bata nakĩo nĩ maguta na matigũthiĩ mĩeri 2 mĩeri 3 maguta mataikũrũkĩte nona so mwĩhoko ũrĩa twĩ naguo nake rĩ tumi niĩ ndĩ sawa nake I know William Samoei Ruto ata deliver Rigathĩ wa Gachagua ata deliver no kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ Kenyans mena mwĩhoko na mena kĩrĩgĩro kĩnene mũno na thirikari ĩno itũ tondũ nĩ tũratecetwo mũno nĩ thirikari ĩrarĩho nĩ tũragiĩtwo mũno nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩho na ngakena wa mbere njokie ngatho kũrĩ Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũnina kĩguoya kĩrĩa tũrekĩrĩtwo ta ndirathiaga handũ mũkawa tonya mũkawa ũkona arũme 5 moka matonya na matirakwarĩria na gũtirĩ ũndũ marakwĩra ũranyua cai waku wĩra maĩnda ukauma huo gathiĩ ũgĩthĩ mũkawa ũngĩ ũgakora nyingĩ nĩ moka tiri mwe matũgiĩte gũtũgia guoya ũcio kila mtu ako free mũndũ wothe nĩ ũraigua nginya kĩrĩera nĩ kĩega so no njokie ngatho tũrĩ Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ wĩra ũcio mwega mũrutĩte